Umuthi turakungwira thigũkũ ya Mũtheru Mathayo, mũtũmwo wa Kristo. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Efeso 4 kamwari kemwe nginya ka mũgwanja ga 11 nginya ga 13. Koguo nĩndamũthaitha niĩ njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani, mũikarage na mĩtũrĩre ĩrĩa Ngai oigire mũikarage rĩrĩa amwĩtire. Koragwo ihingo ciothe mwĩnyihĩtie, mũhoreire na mũkirĩrĩirie. Kiranagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mwĩna wendo. Geriai na kĩo mũno gũtũũria ũrũmwe wa Roho wa Ngai ũrĩa amuohanĩtie na thayũ, mũgatuĩka kĩndũ kĩmwe. Amu kwĩ mwĩrĩ ũmwe na roho ũmwe, o ta ũrĩa kwĩ mwĩhoko oro ũmwe ũrĩa Ngai amwĩtĩire. Kũrĩ Mwathani ũmwe, wĩtĩkio ũmwe na ũbatithio ũmwe. Kũrĩ Ngai ũmwe na nĩwe Ithe witũ ithuothe, na nowe Mwathani wa andũ othe. Na nĩwe ũtũmaga andũ othe meke maũndũ marĩa mothe angĩenda, ona aikaraga thĩinĩ wa andũ othe. Ithuothe o mũndũ nĩahetwo kĩheo kĩa mwanya kũringana na ũrĩa Kristo aheanĩte. Nĩwe waheire andũ a thĩ iheo, agĩthuura amwe matuĩke atũmwo, angĩ anabii, angĩ ahunjia o ũhoro ũrĩa mwega, angĩ arĩithi a andũ, na angĩ arutani. Ekire ũguo nĩguo aharĩrie andũ othe a Ngai nĩ ũndũ wa wĩra wa gũtungata, nĩgetha ekĩre hinya mwĩrĩ wa Kristo. Koguo ithuothe nĩtũgakinyĩra ũrũmwe wa wĩtĩkio na ũmenyo wa Mũrũ wa Ngai, tũkĩgie na ũgima, tũgĩkinyĩre ũgima o ta ũrĩa Kristo we mwene akoragwo naguo kũna. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe. Ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe. Mũthenya ũkinyagĩria mũthenya ũyũ ũngĩ ũhoro wa riri ũcio, naguo ũtukũ ũkamenyithia ũtukũ ũrĩa ũngĩ ũhoro wa riri ũcio. Gũtirĩ ciugo kana mĩario ihũthagĩra, mĩgambo yacio ndĩiguagwo. Icokia. Ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe. No na kũrĩ ũguo-rĩ, ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe, na ũkaiguĩka kũrĩa guothe andũ maikaraga gũkũ thĩ. Kũu igũrũ nĩkuo Ngai ahete riũa ũtũũro, rĩrĩa rĩrokaga kwĩyumĩria o ta mũhikania akiuma gwake mũciĩ, kana mũteng'eri njorua wĩna mũhĩahĩo wa kũhanyũka. Icokia. Ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Na ũndũ wa wendi wa Ngai agĩtũtua ciana ciake na njĩra ya ũhoro ũrĩa wa ma, nĩgetha tũtuĩke maciaro make ma mbere ma indo ciothe iria we ombire. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 9:9 nginya 13. Hĩndĩ ĩrĩa Yesu ahĩtũkaga, nĩonire mũndũ warĩ mwĩtia wa mbeca cia igoti wetagwo Mathayo, aikarĩte wabici-inĩ ya kũrutĩrwo igoti. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, nũmĩrĩra. Nake Mathayo agĩũkĩra akĩmũrũmĩrĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa Yesu arĩ kwa Mathayo akĩrĩa irio, etia a mbeca cia igoti aingĩ na andũ aingĩ ehia nĩmokire makĩrĩanĩra na Yesu na arutwo ake. Nao Afarisai amwe hĩndĩ ĩrĩa monire ũguo, makĩũria arutwo ake atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mũrutani wanyu arĩanĩre na etia mbeca cia igoti na ehia? Nake Yesu aigua ũguo, akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, andũ arĩa makoragwo na bata wa ndagĩtarĩ nĩ arĩa arwaru,
no ti arĩa matarĩ arwaru. Thiĩi mwĩrute bata wa ciugo ici cia maandĩko. Nĩ tha ngwenda no ti magongona. Niĩ ndiokire gwĩta andũ arĩa athingu, ndokire nĩ ũndũ wa arĩa ehia. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa Yesu erire Mathayo amũrũmĩrĩre, Mathayo ndarĩire marĩgu, arũmĩrĩire Yesu, agĩcoka akĩnyita Yesu ũgeni gwake mũciĩ, na agĩĩta andũ angĩ aingĩ nĩguo moke macemanie na Yesu. Ona ithuĩ Yesu nĩ aratwĩta tũmũrũmĩrĩre na tũrehe andũ arĩa angĩ kũrĩ we, nĩgetha ithuothe tũgatũũra kũringana na rĩĩtana ritũ, ũrĩa mũtheru Paũlũ atwĩra atĩ tũmathage ũrũmwe, tũgaciaraga maciaro ma Roho, na tũgekaga maũndũ mothe me ma kũgacĩrithia mwĩrĩ wa Kristo, na nĩguo kanitha. Na rĩrĩa twagwa mehia-inĩ, tũtikae gũteanĩria kĩoneki gĩkĩ, no tũkaroragia maitho maitũ harĩ Yesu Kristo, mũrigiti na mũhonia wa ngoro citũ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.